Ela Karanja wa digital. Akuma kondo gwetagwo Nyandarua County. Naumete Nyandarua. Ule wa cash crop ya mawaru. Ule ng'ombe cihuthiraga karati ta toothpick. Kumwe no cio wako wao. Mefira ne mboga. Na maana na. Mefira guthaka na cie ku ne mboga. Mahuthagira makoro ma kabici ta serviette. Nĩ ũndũ ũrĩa ciĩ nyingĩ. Itongo nĩ cihakagwo njuĩrĩ ya kamoko. Afiraga njuĩrĩ na itũngũrũ. Gũtirĩ njuĩrĩ ũmaga ta njuĩrĩ bĩrĩtwo na itũngũrũ. No na itũngũrũ ici cia mahuti. Ũbĩrĩ ũguo. Njuĩrĩ rũgamaga ta tarimbo. Koguo ngĩkona mũndũ njuĩrĩ rũgamĩte ta tarimbo. Menya nĩ itũngũrũ. Nĩ wa Nyandarua. Na nĩ wa Nyandarua onake. Andũ a Nyandarua nĩ mageithĩke sana. Nĩ akũmwe na mũndũ gwĩtwo Rajos. Kũu nĩ 107.8 FM. Nĩ maratũnyita kwaja kũrĩa mwena wa Njabini. Wega ta wega. Kwa haraka. Eni. Nona kwa haraka. Kũrĩa gwĩtwo Walkarau. Wĩyũmĩrĩrie. Ndaragwa kũu guothe jikaze. Jikaze. Yũmĩrĩrie nĩkuo jikaze. Na he mũthuri wĩtagwo Jikaze Bau. Jikaze Bau ena gũkũ mwena Utawara. Ageithĩke na tũgeithĩrie mũhĩndĩ exhauster na kawaya. Ona mũcina wa Cumis Mineral Water. Mũtambo-inĩ ageithĩke sana. Na kĩamũkĩre ngeithi citũ mwena ũyũ. Ona kena wa Nyandarua. Onake akĩrĩ wa kũu. No mũcina no wa Nyandarua. Yes. Atangĩkorwo athamĩte juzi rĩ. No wa Nyandarua. Kana agatuĩka rĩrĩ. Pastoralist nomad. Pastoralist nomad. Erĩa matakindagĩria. Ũkiuga egũkũ. Kũrĩ andũ mataikaraga handũ mĩeri ĩrĩ. Ũkaigua gũkũ ningĩ na thama nĩ athi kũna. Kĩkoragwo he mũthomu kĩhenjo. Yes. Angĩkorwo professor ti wa kũheo, ti wa gũikĩrio. No menie ndingĩcia. Pastoralist. No rute kĩndũ ta nomad. Kĩrĩ nomad tũgenge maũndũ ma tũkĩrĩ namo. Pastoralist nomad. Mũndũ ũtakindagĩria. Na mĩciĩ mĩingĩ athuri a mĩciĩ mĩingĩ nĩ pastoralist nomad. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Ekuo wiki ĩno, ĩno ĩngĩ ndarĩ kuo. Eko. Ekĩrabu. Ĩngĩ ndarĩ. Ona mũthĩ ũyũ mũthuri nĩ pastoralist nomad. Aikaraga na nguo. Nĩ athiĩ wĩra. Handũ ha kũinũka rĩ akoneka akainũka thaa thita cia ũtukũ kana thaa mũgwanja. Ciana ithe itikomire. Rũciinĩ okĩra wĩra tene. Ciana itarĩ irokĩra. No nĩ cikamuona Friday kana Saturday acoke ningĩ acomoke. Mũthuri ũcio nĩkĩ? Pastoralist nomad. Na nĩ oingĩ. Aikara agĩthia nĩ oingĩ. Ciana nĩ ciũĩ he mũthuri wonekaga na nĩwe baba wao. No nĩ pastoralist nomad. Tondũ ũngĩmũria auga nĩ gwetha aretha. Na nĩguo ona mathiũka ũguo rĩ makorwo mena mahiũ magathiĩ gwetha kũrĩa kwĩna nyeki nduru. Koguo athuri aingĩ nĩ pastoralist nomad. Koguo mũcina nĩ ũmwe wao. Makoragwo magĩcaria nyeki nduru. Nyeki nduru. Now nyeki ĩno nduru tondũ ti nyeki marakĩrĩa rĩ. Tũgĩthiĩ nginya gwa ikinya. Nyeki nĩ mĩthemba. Yes. Nyeki nĩ mĩthemba. Yes. Rĩu nĩ wakĩigua. Ũtarenda gũtenderia icio. Bata no menya nyeki nĩ mĩthemba reke mahang'e nyeki. Bata nĩ nyeki ĩkorwo ĩ nduru. Nĩ ĩkorwo ĩ nduru. Bata nĩ nduru. Ciani-inĩ cia maĩ. Ciani-inĩ cia maĩ mena ũhurũko. Angaragĩria ciani-inĩ cia maĩ mena ũhurũko. Akandongoria na mũthĩgi wa ma. Ona ingĩgerera. Mĩkuru ĩna nduma nene. Thiarĩ wake. Na mũthĩgi wake. Nĩcio irĩtũmaga. Icio nĩcio ciugo iria ciumagaragia athuri magĩthi mĩhang'o ya nomad. Na makoragwo magĩciuga na ngoro. Tondũ na ingĩ gũcoka mũciĩ no Ngai. Mũthuri nĩ wario na Ngai. Na mũtumia na mũthuri ũcio acoka mũciĩ.
Apocokeria Ngai ngatho mukindira na maundu maya mangiri eto nake to mwega onake ni ena wendo ucio wa gutuika nomad na ena wendo ucio wa kwirehera mathina ona we mwe kamwire mwaritie maria mangiri apocokeria Ngai ngatho no mwire karibu riu hindi ni mukuhota kwaria na guthondeka uria etegutuika ki etegutuika nomad akindiria mucie akindire mucie atuike ino ya kiria hitagwo atia ha ng'ombe hingagirwo zero grazing atuike zero grazing akindiria mucie ari agero hau ari agero hau atuike no kahinda kanini wahoya mwathani muthuri ucio waku atuike zero grazing kwana tia thogora gutina uru thogora ni akerege keno na confusion yes. Why are you confused? Muthuri wetagwo Tobias Guterema. Mwanake Tobias Guterema. Tobias Guterema arokire rucini tene. Tobias uria hana ri ena kagoti keho no na kagoti karua marato mange na mori platform marato ma platform dira ne anu thufuti Mugudari ni retagwo bero bottom ni takarubeta haria thi takarubeta haria karubeta ithe tikoro kaniriire haria muico-ini hau hana uguo karubeta guku iguru kaka munyita musibia ketwe musibia keho guo usibo tugu warua ngamira ekita ta cowboy agacoka no kagoti uria kirite agacoka ha ngingo-ini ri akeho kinyamu kingi kihagwo uguo tari gicuka kibandana kindu ni kia ngingo-ini tari githikabu gikirite uguo agacoka njuirire agatema rori rori ri ugekira kamurai-ini gahitukite uguo mutwe ukainamia njuire mwe kagwa na guku agacoka kagwa na guku gatigwo na gikati ki haha agacoka ningi guoko gukua rio ri ena kiraiko kaigana mukwanju arathie nakio arathie guchagio uguo oka kiuragia kwa hinga muthuri etagwo hinga hinga ire ndumui hinga ire ti urawe githii ni akiriwe mutongu muno kuria gwitu ni na nari kahiki kaitu gake getagwo Scholastica ario mucii you see Scholastica ario mucii no amumenya na no yo githii na ni ari matiramu akomborithagia andu no wana njika we ona tawa wako no na ne wathogono haya wewe wathogono ithio atiriri kai ukaga utuku na dimenye njoe bari cianyu ciothe wena kwani ukaga kuu utuku wathomboro acha ndogoka wathomboro twacemania uko na ingĩigua gokenunga mĩtura gĩthiaga nyũmba na tuigangio na wei ndũgĩthiaga nyũmba na mĩtwe ya mbũri nyũmba gũtakĩrĩ na mĩtura ĩraraga kũu ĩigaga kũu ndũ ti gwathomboro no anga kwa mũndũ ũngĩ onakorwo nĩ ũkaga thũgũnũi no anga ũkaga kwa mũndũ ũngĩ no ti gwathomboro gwagathe na nĩguo karahũrĩtwo nĩ mũtumia wako kũu ndũngĩkinya rĩu no either mũragwo inyuerĩ kana koragwo keika ndũwe nĩ ũkĩũra no nĩ woneka maũndũ ma thũgũri ũramenya wega mũno rĩu reke ngwĩre mwanake ũyũ no igua nĩ oka nĩkĩ mwana ũguo ndũĩ nĩ kĩrĩ iguĩte mũndũ nake hinga nake ndakirire nĩenda gwatũrĩra ciana ciake mũgũnda gĩkĩ gĩake gĩoka nĩ gĩa kĩndũ mĩaka kĩ Tobias Guterema nĩ mũriũ wa hinga mũriũ nĩ kuga arauga nĩ kuga arauga no ithuĩ tũtimũ na tũthũire thũgũnũi itherĩ akĩonio kwa hinga auga ndekwamba gũthiĩ hinga mbetwo gũtigakorwo kwĩna thĩna no arĩ kana ingĩ tũtikũmenya kana hinga mekũ ndĩ kwende matararĩ kuo mena mutumia wake mutumia ũrĩte rĩ ndaikagia nyambere no aririkana iyo tuo ndaikagia nyambere so oyo rĩ
twamwera ikara hau tuthi turere kana hinge kuo tuke twarie horo tondu auga no wahi no ithe tutimui no mwana kia auga no wahinga twagera hinga hindu tutikwira mutumia wake ndu wa kwa avoid nditimurana ni ngugigithuka mutumia angimenya kwanja kimwana giki gioka oriria Ugondora iraagayo kamwana kanini guka miaka kindu 74 72 haguku kamwana ogu haya tuma na hinga we muthuri muge hetaga oguo modo ndi monete na mutumia wa hinga igua aya keigua ri ora ringi nake ne kuria kurari na igua ni arorite Dona yu handu hana he kurehe ki reke njoe muthe eika ndoya muthe twacomoka haria kambi twathira twathi munanda-ini tukwareria andu mataramenya niki turaria ndeta kumumuthuka no hotari gutua cira riu kuu wega muthuri mukuru pio ndeta kumumuthuka ndeta gathe ndeta gicinga ndeta Pastor Mukora niguo kungihio kingihio ha ngwatiro ri Pastor Mukora ringe ihoya handu hariku kiama ndeta ndagitari mageria uria tujaribu clinic nigetha mundu angiringe kari aigua ate mwana ono wake ri amenya ndaire kuhuthira nona njitite andu othe ndeta thomboro nigetha tugicira uguo ri wenyitaka muturaruma ciro cirike mukamo nitaka mukamo gaka nitago tuguko kwa ng'ombe ninge ngaragure ndete hagwo horo na murumete ni mukuhota gucira no toikare toguo tuna twarehewo tubomu toikara thi ithuothe riu twanjia gugicira mwanake ri guterema arauga nie togo Tobias guterema na nie hinga ne baba witu hinga no mwanake uyu ngauga ndari amuona haya we urauga mwanake urauga hinga ni thoguo mwanake nyokweta gwatia Karusi hinga ne Karusi naro hinga kioria kengi muga ne Karusi mwana ni omoi aca ti wakwa no ne Karusi no tu ndatire ha turi athuri mwana no akorwo riri tondu Karusi ri na kecokire akihikio ni mugithi ndu tutiramenya mwana uyu ri kana ni wa mugithi araigua mugunda ni gwaturo raturwo eke atia agae kindu hinga uyu ti wakwa no Karusi ucio ri twageria guthima wega na gutariria ri gutaririo wega ri tukona hinga ri handu hatirora muno no ni tahana taharora no hatirora atekura no ni hone harora handu hinga ri ende mali na wa Karusi ni agweta ti wa Karusi wa thamaki wa Karusi wa thamaki ri ni urendagia thamaki oyetagwo Karusi so cio ne nyina Karusi na ritwa ringi etagwo Ndama nginya Ndama Karusi getagwo Lau tuana atiriri tutigutina tukirora ihumo agagwika atia agahana mwari nake ku kana ina gutengura maundu riu hau ugu ito ni kianjira kanjia kuhio ha gwatiro haha emiaki anjia kwambata riu tauga atiriri nie ri ndi muthomu chairman ni muthomu na mugienda wega mukiruta mugicagura atongoria nyu caguragai mundu mugi to hota guturana cira hau muririmaga ukona ni thukaniri na ni we uroretwo iguru riu chairman ndauga atiri ni thomeire horo wake wa DNA
Mweka DNA. Na metekera. Metekera. Na metekera. Na DNA ria tureka haha ti DNA iria ya thakame. Ya thibitari. Ya thibitari ndo mamenyerete ya thibitari. Acha. DNA yakwa ndimekaga undu tiganite. Turu ikoro haha ni mwanake kihi gikuru na ithe ni undu umwe. Ni undu umwe. Kihi kia miaka 70. Kirauga nikio gikuru muci uriku. Ucio. Atu no wambere ate karuze no wahiketio mbere ni baba o hinga. Koguo nikio giko. Gikuru. Koguo methiere na mekire ya maundu. Kireko ta ithe. Ta ithe. Tiga no aha kiraiku. Ithe ndio ndamuona na kiraiku. Kiigana mukwanju. Metekera tweke DNA. Ndamera ruta ishati. Ndithai magoti. Maruta. Ndithai ishati. Fediti. Ndio makoro kuma ha musifine kwa batari. Memte. Batire kido. Dera ke rugama hau. Rugama hau. Rugama hau. Ikarathi hau. Itheoka. Athuri marugamite guo meroreire. Nake ori ari mundu gwitwo Thomboro ni ari ga kamera. Igakuya na gakurekondi maundu. Do witness. Nigo ungituika horo no thigo tindiri. Ni tukanengera wakiri. Oira. Tukanengera wakiri oira. Nigo akiri au ne atiriri. Wakiri bio wa Kamau. No hotanaga macira maya. Bio wa Kamau. Nigo arore theneme no twarekondi na thimu onekane oira ucio naguo teithere. Teithere gotiri. Haya, ni ondo ne thomeire horo wa DNA. Ne njoi nginya thauti kwina ogwati. Thauti iria we muthuri ongeruta kwina ogwati. Kihege ku kia mbere thauti no kingeruta kwina ogwati. Nani taura hathi. Ate thauti iria muthuri angeruta kwina ogwati. Kana agothetwo handu. No kihege kira gikuru kingeruta kwina ogwati. Ndakuheria mundu gwitwo Higa. One DNA number 1. Urikane tha icio ciothe Tobias ndari nguo. Ni murutire. Na kwena heho. Ndona njia kuinaina. Ndona ni ambe attack muthuri na ihenya tumira tugwika. Higa na comorete nda. Ongihinya mundu nda agambaga demos no agambe hi. No agambe ha. No agambe ho. Be. Ohinya mundu ndogwa. No agambe ha. Kana. No agambe he. Kana. Hi. Kana. Ho. Kana. Ho. Leo nego tuherere raini ithio turi athuri tumenye kihege ki Tobias utarema ne kia higa no nginya kigairwo mugunda ndathi hari ithe amra to nguo hendo ni arutete ndara kumumuthuka amutire na thutha ndo ndamenya niki niguo hinya ndangambia mwe ndamuhinya nda agaba ori mwe ndamiria tari kuringa rongiringa nda agaba heho karefunda Demerigi ore mwe ikumitindika na moko meri aigwa heho amenya ni thauti ndamenya ni thauti ya higa na ni yagirirwo kuma he murwe uria firstborn kuringana na DNA na githomo kiria githomithitio horo wa ma DNA githomithitio chairman as na ni professor ndara higa igarathi mwana ki arugama Tobias rugama guterema Thomboro coka mwena uria support ga kamera gaku ga thimu na ngira kumumuthuka oya atia Thomboro thutha wa Tobias Tobias ya haha ni acomorete nda ngithie kuhinya
Ngomenye. Urothe ndauta ndeika. Aba magete. Na ni horo ena bata muno. To ni horo wa muoyo wa mwana uri ungi na muture wa mwana uri ungi. Nigo tumenye kihumo. Tondu ciana ici ni ikoragio. Ni tomba ya cia tiriri. Ciana cia tomba ya ni ikoragio tiriri. Thogu ari. Hi to umire ku. Ukauga mukuru wa nyaga ngai. Kana ukauga umania na riku na thogu ari na guka gu ari. Kiu niki kocio ni horo wa bata muno njagu gukorwo ngimenya twagukorwo tukimenya ithuothe nigetha tombe ciana ciake na ciana cia cikamenyaga no nako kamundu ga gatheti gatingige hakiri geciria tiriri hena kihumo kia mundu turetha Kianda kaine. he mugunda ta eka ithatu urora tondu mugunda uyu ri waga kumenya kana giki ni kihiga mundu ucio nduara Henry. na tomba cio ri ni onekani ari mutumia Ikarete yao. na kwena na mbite ndate ndani andikite na hindi yo taimite niguo tuigue thauti iume kana iume wega moko maroka mathimite mukonyaini oha kianda wa hutiro hani hutiro-ini hani ni hodro kathimite kiki kugambia pa niguo auge hi ho kana heho tumenya wega giki ni kihi giake kamundu ga gatheti tondu ndakori na nikio kareka mitugo yo tondu gutire kindu kangigayo ciana ciako no cikaga iria ngatheti na gatienda kumenya kana he mume bururi wa thuka kana he ciana cia thuka ni ndakiuga rani ri gwika atia Wita muthuri mugi na ihenya na gakire haha na nikagiria ngihihinyenda mathabu makwa ndauga atiriri karucia giteo ndariho makihikania ndariho kihege ona kingi kano ri kiheke na muthogoto oigana mukwanju ri na muthikiriria ri kihe kina mukwanju ya miaka 74 na kina muthogoto oigana mukwanju ri muthikiria ona eta thimo njira atiriri niki kina bata muthikiriria we na karucio cio wa muhikirio ni mugithi na kihege kina kiriko kigana mukwanju ithe tu amuthikiriria ni ndanyita thugunui muthikiriria of course yes ndanyita komira nginya toroki ndanyita thugunui gatheti-ini ya thugunui itagwo wathi uyu ati very fast ndauga nguthoma ihenya tuite hau hangi riu ni wira turaruta gutire horo wa siasa gutire kundumana kana mundu wigiriro ngi mahiga njigwe kamwe guo gakiruma kana gaikiria mahiga Uhuru Muigai wa Kenyatta yes kamenyanie mwenyewe ndiari roi maithinga ate kuria hiriga ndigathi kurehe thina aigwe kamwoguo handu hakaruta wira kamwe kaja kuruma Uhuru Muigai wa Kenyatta gacoka gathie Nyeri korie kana ari roi maithinga kamenyere hau truthful. I'm the truthful man. No shots. No shots at all. And if you say so to Uhuru Muigai Kenyatta, truthfully, you know where I went to the river to construct new Beadaka. Kana riri maithinga Regatheri ndarenda Uhuru ahutio aca riu ni hindi ya wira ni andu marute wira kai marendanire matige na kai marendanire ni haru tu matumurie Leo meko
Gathire gathitira ha thutha. Ndaikia mbugi manjarara. Ndasolola. Ona handshake ni egwekwo very soon. In fact, na thikoni ni wana ekwo. Handshake nayo ri. In fact, no ta ejeke, no go ti ejeke ri. Very soon. Negwekwo. Wa mucoba kumenya. Ni mambo soba. Na ni mawaro rari. Ni mambo soba raugatia. Ndasolola. Soon and very soon. I'm going to say the king. Anaguaga vero uruteke. Arona hadise kita ejeke. Onaga netajeke. Amoso bagane munafi. Ucio ni muthomu. Ana professor.